Ihara by the ndakwĩra nĩ tofauti. Gwĩkĩambagia na thutha. Gĩũkĩte na kĩ? Na mbere. Na mbere. Gwĩkĩambagia na mbere gĩthiĩte na kũ? Na thutha. Na thutha. Thutha wa matukũ rĩ, ũgakoraga atĩ mũikaranĩtie na mũtumia waku kana mũthuri, ũikaranĩtie na mũthuri waku, ũgakora mũthuri ũcio nĩ ambĩrĩria kũgĩa na kĩ? Na kĩhara. Na kĩhara. Na nĩ imbalance ndĩciragia ĩkoragwo ciĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, niĩ ndiumenyaga wega. No ndĩciragia nĩ maũndũ macio makonainie na hormones. Thĩinĩ wa mwĩrĩ ũgakoraga okorwo nĩ indo ta testosterone ciaku nĩ irathiĩ ikunderete, ũgakĩambia kumia kĩ? Kĩhara. Ambia kumia kĩhara. Na nĩ gũgĩkoretwo na andũ makoretwo mekuo macokete gũcokia andũ njuĩrĩ. Tiga ĩno ya mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet ya mathugumo ma ngamĩra. Nĩ kũrĩ andũ serious, by the way, who are doing it. Yes. Mũndũ agathiĩ akahandwo njuĩrĩ. Ti kũhandwo. Ona gũkĩrĩ na andũ mena ndawa ona Mombatha there was somebody. Ona ngĩiguĩte mũndũ ũgwĩtwo wahia nyũmba by the way here ekĩte tabarĩra ya mũndũ ũcokagia njuĩrĩ. Kamera wega mũno na by the way ĩkagĩra gũkĩra ĩrĩa ũratigĩtwo nayo. Gũkĩra ĩrĩa ĩratiga. Tiga ĩno ya kũhandwo. Tiga kũhandwo. Yes. There is. Ũkanyua ndawa njuĩrĩ kamera. Ya mũtwe. Ona ti kũnyua ndawa, he kĩndũ mũndũ arahaka. Mũthikoragwo kũu bũrũri ũyũ mwathani. Tũhũrĩre wahianyu. Rĩu no tũmũhũrĩre nĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe mena wonje ũcio. Niĩ abu. Mũndũ My sister. Mũndũ na kabogo. Ithuĩ tũcokie njuĩrĩ. Ena by the way there is. Kũhaka tu ũguo. Ũkahaka tu. Ai, no, ask Wahianyu by the way. He knows. And then namba nginya ya mũndũ ũcio. Nĩ ngũmũria, ndikwenda Na gwĩcokia nĩ niĩ. kĩrĩa by the way, it's there. It's there. Ona nginya gũkĩra ta rĩu okorwo nĩ ta mbuĩta ici ciakwa rĩ, gũkĩrĩ na ndawa ya gũcokia igacoka kĩrĩa? Njirũ. Nĩ kaira. Kũhaka. But what love got to do with it is a second hand emotion. Arigwo atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ kumia kĩhara hake ndawa mere njuĩrĩ rĩngĩ njĩke atĩa? Biũ, but that's a question. Ningĩ hena nĩ ũkĩũria ũhoro wa timeline. Nĩ ciake. Rĩu rĩ, mũtumia ũcio araiga atĩrĩrĩ, ona thĩna wake nĩ ũmwe, ararĩ na mbica ya mũthuri wake some few years ago, some few years ago. Na rĩu mũthuri wake na rĩu ena njuĩrĩ. Na ĩno ya tene ndararĩ. No anyita? Yes. Akauga atĩ we rĩ, gatagatĩ ka mũthuri ũcio rĩu enake thaa ici wĩna njuĩrĩ rĩ, na ũrĩa ũtarĩ rĩ, no anyita? Ũyũ ũtarĩ njuĩrĩ nĩ mwega gũkĩra ũyũ wĩna njuĩrĩ. Daughters of Jezebel.